We have worked, as you have heard. We said we are going to have Ndia as our industrial city. We have set aside the 250 acres of land, which look like a dream, but we are in the process of building our industrial park for KIRINYAGA. I would like to confirm and to thank sincerely His Excellency the President for the support that he has given us, and he has chosen KIRINYAGA County to be the pilot rural EPZ in the country. Even as I speak, I know my team and the team in the national, they have not been sleeping. County aggregated an industrial park, which is the first phase of setting up the industrial park, and also the EPZ will start, we expect, in the next 2 weeks. So combining what we are doing at the county level and supporting the better economic model of His Excellency the President. And I thank the County Assembly, because when I told them we need to put money, because the national government is putting 250 and we are required to put 250 minimum, they have supported us and ensured that in the budget we have enough resources to start off the industrial park in Sagana. Na nĩ mbere nĩ gũcokeria ngatho ngavana witũ wa Mũmbi wa Igũrũ nĩ tondũ wa gũtũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kuona atĩ muoroto wake na kĩoneki gĩake gĩa kuona atĩ Kĩrĩnyaga nĩ ya rais ũndũ ũcio nĩ ũrakinyanĩra nĩ atũtongoretie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tũrakena nĩ tondũ ũndũ ũcio na in extension ngacokeria president witũ ngatho nĩ tondũ wa kũgĩa na confidence na ngavana witũ na nĩ tondũ nĩ tũrona maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra ũhoro wĩgiĩ Sagana Industrial Park kana Sagana Agro Industrial City nĩ ũndũ munene na nĩ ũndũ ũroka na ũgũcenjia Kĩrĩnyaga gitũ ũndũ wa mbere nĩ njũĩ atĩ tondũ nĩ ngoretwo ndĩ involved na maũndũ acio mothe ma makinya marĩa magĩrĩire nĩgetha tũtuĩke nĩ twakinyanĩria ikĩro cia gũqualify to phase 1 ngwenda kuga atĩ nĩ mũcemanio warĩ kuo gatagatĩ ka the Council of Governors ĩrĩa ĩtongoragio nĩ ngavana witũ wa Mũmbi wa Igũrũ na department ya MITI ĩrĩa tũmĩtaga Ministry of Investment, Trade and Industry ĩrĩa minister wayo nĩ Honorable Moses Kuria, the CS, na maikara thĩ makĩrana nĩ wega atĩ county iria cigũqualify gũkorwo ciĩ phase 1 tondũ andũ mothe nĩ marenda arĩa mekumit the minimum conditions nĩmo mekũingĩra me phase 1 na Kĩrĩnyaga tũkĩrutanĩria tũgĩkorwo twĩna mũgũnda already tũkĩrutanĩria tũgĩkorwo twĩna mbeca already na ngacokeria all the stakeholders arĩa ma-involve maũndũ macio megiĩ kũruta mbeca kana gũkomiti mbeca na Kĩrĩnyaga tũkĩmite minimum conditions koguo tũgĩqualify gũkorwo twĩ ma county cia mbere iria ikorwo ikĩbenefit na KIPES na KIPES ni kuga County Aggregation and Industrial Parks njuge ũcio nĩ ũndũ kũreta ũgarũrũku mũno thĩinĩ wa county ĩtũ ya Kĩrĩnyaga tondũ ũndũ wa mbere nĩ atĩ mawĩra nĩ mekwoneka Kenya gĩkĩ gitũ andũ arĩa mekũrĩa tuga the bottom of the pyramid tondũ iyo nĩ project imwe ĩratwarana na manifesto ya Kenya Kwanza ĩrĩa bottom up economic transformation agenda ĩretwo better na koguo industry iri kwa kũrĩa Sagana nĩ industry ikorwo ikietha andũ maitũ aruti mawĩra andũ ma moko andũ ma mĩako andũ marĩa mekĩte kosi ngũrani ona andũ makũruta na njĩra nyingĩ na njuge Iganda ria andũ arĩa tũkorwo tũkĩ-invite kũrĩa moke kũruta wĩra nĩ andũ makorwo makĩenda aruti mawĩra na njĩra nene ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ arĩmi aitũ tondũ it's an agro based industrial city much of it that is in the bigger percentage nĩ atĩ arĩmi aitũ magetha marĩa monekaga maingĩ mũno magĩthũka either nĩ ma makondobia kana nĩ ma nyanya kana nĩ ma matunda magetha acio mothe matigũcoka kuonekaga mathĩna acio mothe matigũkuonekaga tondũ nĩ gũgũthondekwo nginya cold storage kũrĩa atĩ mũrĩmi arĩma matunda make okorwo nĩ nyanya kana nĩ makondobia kana nĩ iria kuna kũndũ ndaigũ na ikara ibinda rĩtathũkĩte na koguo ũcio nĩ project ĩmwe ĩgũcenjia rũgano rwa Kĩrĩnyaga na njĩra nene mũno ona njiaro igatũra ikenagĩrĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere Kĩrĩnyaga nĩ tondũ ti ũndũ wa kũrũgama ti ũndũ atĩ mũnini ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa muoroto ũrĩa wĩkuo no gwatanĩro thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga gatagatĩ-inĩ ka ngavana witũ na nginya na county assembly nĩ tondũ andũ acio othe nĩ monete kĩoneki kĩmwe kĩega na nĩ tũretĩkia atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkinyanĩra na ũtuĩke wa kũgacĩrithia kaunti itũ.